Akiaria hindi ya kĩgomano kĩa arĩmi a kahũa, Ministry ya ũrĩmi hamwe na kamĩtĩ ya ũrĩmi ya bunge cikaro-inĩ cia kuha bunge kũhetũkĩra kamĩtĩ ĩyo nĩguo ĩtĩkĩre kũhetũkia mawatho merũ ma kũrehe mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa kahũa, Minister Peter Munya augĩte mũrĩmi wa kahũa bũrũri-inĩ abatie gweterera marĩhi marĩ igũrũ kuona thogora wa kahũa rĩu no ambatĩrĩte thoko-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 26 harĩ igana nĩ ũndũ wa mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa kahũa. Prices are going up because we have brought competition in the market. When we brought in new KPCU, they started milling coffee. A lot of societies went there. The other marketers and millers got scared. And they revised their prices upwards, hoping that new KPCU won't be there long. But it is not going anywhere. Rĩu Munya arauga arĩmi a kahũa marĩa mukagĩra marĩhi mao thĩinĩ wa thikũ 14 kuma mendia kahũa kao na macerithĩrio mũno nĩ thĩinĩ wa thikũ 30 handũ ha mwaka mũgima kana mĩeri 6 ũrĩa maretagĩrĩra hau kabere. After all, we are saying maximum you can pay even within a week, within 7 days. When we say 14 days is maximum, you can pay earlier. And since we are also doing an electronic payment system, it is very easy to pay and transfer. So in the regulations we have said, the people who are buying coffee directly from you, once they give you the price, tunakuambia tunakunulia pesa hii. Hiyo price unapeleka kwa auction. If the auction attracts a better price, then the direct buyer will be required to add the money. Ndereti ĩno ya watho wa ũrĩmi wa kahũa ĩrĩ gĩkĩro-inĩ gĩa kerĩ bunge-inĩ na mamwe ma mendekithia mayo nĩ gũcokio kwa rũhonge rwa ũthuthuria wa kahũa, arĩmi makarũgamĩrĩra kahũa gagĩthĩo nĩguo matige gũkungio wara, mũrĩmi agatũmagĩrwo mbeca ciake ĩmwe kwa ĩmwe, ikundi cia wendia wa kahũa itigakombithagia mũrĩmi mbeca cia ngombo kuona igathĩkaga njoherera cia igũrũ. Atongoria a thothaitĩ marĩthuragwo matĩna merĩ tu ma mĩaka 6 thothaitĩ ciendia kahũa igatinia mũrĩmi gĩcunjĩ kĩa 5 tu harĩ igana kĩa mbeca ciake handũ ha gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana kĩrĩa maramũtinagia hau kabere, na bengi ciakombithia mũrĩmi wa kahũa mbeca ikamũtinia gĩcunjĩ kĩa 5 tu harĩ igana. Let them not get the primary returns from farming when the primary producer is not. We are dealing with coffee business. The Parliamentary Committee on Agriculture, the Cabinet Secretary and the PS, watu ya new KPCU, wakulima, nyinyi wote, hii kazi si mchezo, hatutaki watu wa kupiga njia za kona. Munya augĩte rĩu kahũa kaiywo ithĩ-inĩ, arangĩri na mamanĩja nĩo marĩikagio ngono, kũrĩa ningĩ okĩrĩire rũhonge rwa thoko bũrũri-inĩ akĩrũria rũtigane na thoko ya kahũa. Rĩrĩ thirikari ĩranĩire kũgathĩka mĩtambo mĩerũ ya gũthĩa kahũa ithĩ-inĩ ciothe bũrũri-inĩ hamwe na kwandĩka ataaramu a ũrĩmi wa kahũa arĩa megũkorwo marĩ mbeũ njĩthĩ na marĩthiũrũrũkaga matũũra-inĩ gũteithania na mũrĩmi kũmũhe motaro na ũguo mbeũ njĩthĩ manjĩrĩrie kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kahũa. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.